family ya JM Kariuki wa Kanyamwe wa dini ya Moridat gicigo-ini kia ubunge kia Gilgil County ya Naikuru ni kwigogona ria mathiko matari Wanjiru Kariuki matafanĩirio. Maria mtakatifu mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu. Hĩndĩ ya mathiko maya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ni anyũrũrĩtie mĩario ya ica ikuhĩ ya President William Ruto ya kuga atĩ atongoria a mũng'ethanĩro maracemania nĩguo kũgayania thirikari, akiuga President ni mũtukanĩre amuge barua kĩao kĩnene nĩ kũmweheria gĩturwa-inĩ. Listen here, wewe una habari? Hao wanaume watano wanakutana na mama moja, hakuna serikali wanagawa, wanapanga vile utaenda nyumbani. Hiyo ndio kazi iko mbele. Na hakuna mtu nagawa serikali. Tumeambiwa na watu ya Kenya kazi yetu ya kwanza ni kupeleka Kasongo nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye. Hiyo ni propaganda ile umezoea kwa magazeti, ile unalipa ati kuna watu wanakutana kugawa serikali. Wakenya wametuambia tushikane kwa sababu umeharibu Kenya kila kitu. Watoto umeua. Kurigana na Rigathĩ ni aramenya ni ikiria rũrĩrĩ irima-inĩ ĩndĩ ehĩtĩte kwaga gũcokera ihĩtia rĩu rĩngĩ, na nĩkĩo arugũririe kĩama gĩa gũtetera mabataro mao kũrĩa hinyĩrĩirie agĩkũũ makĩeheria Ruto gĩturwa-inĩ, na oho meheria atongoria arĩa augĩte makoretwo makĩmũrũmĩrĩra na gũthigana rũrĩrĩ. Niĩ Rigathĩ wa Gachagua ndamũikie irima. Nĩmwandekeire gwĩka mahĩtia ti ũru nĩ gwĩka atĩa? Ithuĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo na irima rĩrĩa tũrĩ nĩ tondũ twathire ũhiki na ngari ene. Twakinya rũĩ tũkĩrwo twĩke atĩa? Rĩu tũrathondekire ngari itũ ĩtagwo DCP. Ũcio nĩguo mwĩgito witũ na ngo itũ ta nyũmba. Atongoria angĩ a mũng'ethanĩro ni mateanĩirie mũhuhu wa kuga President ni arenda gĩikaro nao, makiuga Rigathĩ niwe mwaria wa mũng'ethanĩro na koguo President angĩenda kũrutithania wĩra nao no mũhaka aranĩrie na Rigathĩ amu maiguithanĩirie kũrutithania wĩra nginyagia rĩrĩa ũmwe wao akaruta Ruto gĩturwa-inĩ. Tukiitwa mimi na Kalonzo tutaambia Kasongo huyo kuzo wetu Rigiji ndio spokesman wetu. Kama unatafuta Wamalwa, kama unatafuta Kalonzo, wewe enda kule wa Munyoro, tafuta Rigiji uzungumza na yeye. Atongoria ya oho maugĩte nĩ kĩeha kuona atĩ family ya JM nĩ atiganĩirio na mũtumia wake Wanjiru arakuo ona atamenyete no woragire mũthuri wake JM Kariuki, na koguo ni harĩ bata wa gũtigĩra family ĩno nĩona kĩhoto. 50 years baadaye, his third widow Mama Terry ameenda kulala kabla kujua ni kina nani walimuua JM. Kuna mambo ya historical injustice in this country, na kuna pia mambo ya reparations. Kwa hivyo hatuwezi kuendelea na nchi ambayo historia yake ni ngumu, na lazima hiyo ngumu historia lazima ichambuliwe, lazima tuiangalie na tufanye marekebisho. Wanjiru ni aganĩtwo ni family na arata ta mũndũ ũrarĩ mwendia andũ na mũtana, na koguo nĩ matigwo nĩ gĩtugĩ gĩa bata kũrĩa Wanjiru athikĩtwo hakuhĩ na kaburi ka mũthuri wake JM Kariuki. Utana wake kuri andu aria mahinyĩrĩrĩkĩte mũtũrĩre-inĩ o hamwe na wĩhothi wake harĩ gũtungatĩra o hamwe na kũnyitithania family yothe ya JM Kariuki ni mamwe ma maũndũ marĩa arata na family maugĩte maririkanaga Terry Kariuki namo gũkũ na atongoria a mũng'ethanĩro makĩhinyĩrĩria atĩ nĩ magũteithĩrĩria family ĩno kuona kĩhoto kĩa JM Kariuki ũrĩa woragirwo mĩaka makĩria ma 50 mĩhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Gilgil County ya Naikuru, njĩtagwo Kate Muthoni.